Tariki 29 mweri wa Januari mwaka uyu mukawa-ini umwe mwena wa Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia nikuo Seneta Linturi erikanaga aigirira nyumba ya gukoma ya mutumia wa Sherete mukawa-ini oro ucio na muthuri wake. Mutumia ucio athire gukoma na muthuri wake akimura ni guka thutha-ini, uguo mutumia ndahingire murango. Thaa 9:30 cia utuku cia Kenya aiguire mundu waingira, na tondu thitima ciari horie agiciria ni muthuri wake wacoka, no ni Seneta Linturi waingirire agithii uriri na akianjia kumuhutia. Ni macokire magikoma, mutumia agiciria ni muthuri wake, no thutha wa ndagika 30 murango ukihingurwo ringi na rita riri ni muthuri wake wacokire. Riria muthuri ucio onire mutumia wake na mundurume ungi uriri akiuga mbu, na riria arataria ari na onja mokire, umwe wao akimenya Seneta na hakigia gicanjama. Iri ta njira ya kumahoreria, kurerikana Seneta Linturi ni amerire ni kumahe ciringi 200,000 mbeca baribari na acokia mandikire ceki ya 800,000. Thutha ucio Seneta Linturi acokire kuhura riboti kuri maabitha a DCI na kuga kuri andu mabangite njama ya kumutunya mbeca. Hau niho mutumia ucio na muthuri wake marakarire na makihura riboti ya igeria ria Seneta Linturi ria kugeria kunyita mutumia ucio kia hinya. Cira uyu niguo Seneta kuhitukira wakiri wake arenda igoti rirugamie. Linturi hamwe na mutumia ucio na muthuri wake mathiete mukawa-ini ucio o mundu mihango-ini yake, na Linturi akomaga rumu yariganitie na kuria mutumia ucio na muthuri wake makomaga. Kumana na uhoro ucio gutiramenyeka wega kana Linturi ni kuhitania ahitanirie rumu na kuingira iria yariganitie na yake. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Muriuki wa Mucoki.